Kiharo-inĩ gĩa thukuru wa mũthingi wa Gaitega gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Kiharu nĩkuo igongona rĩa hamwe rĩa kũhurũkia atumia atano a kĩũngano gĩa CWA na ndereba rĩtabanĩirio. Jacinta Nyarua, Jane Njeri, Jane Wanjikũ, Mercy Waithera, Veronica Wambui na Francis Manyeki macemanirie na mũtino mũru wa barabara maumĩte mahoya mwena wa Subukia mũthia-inĩ wa kiumia kĩu kĩrathirire rĩrĩa matatũ yao yagũthirwo nĩ tureretete Moirekera. Rĩrĩ nĩ iringa inene muno harĩ itũra rĩrĩ, nĩ iringa inene muno makĩria harĩ kanitha wothe wa Catholic na kũrĩ andũ othe bũrũri-inĩ. Igongona rĩrĩ rĩtabanirio hamwe o bamĩrĩ kĩheo kanya ga gũcakaya mwendwa wao, no mũndũ acokire gũthikwo mũciĩ kwao nĩ batĩrĩ ũrĩa megwathĩrĩirwo. Aria thutha wa aria makĩgathĩrĩria aya othe ta andũ marerutĩire na kwĩheana harĩ wĩra wa Ngai na nginya mĩciĩ-inĩ yao ĩrĩa rĩu ĩtigĩtwo na ithenya inene. Ngai witũ aromũhe thayũ ona tũkiumagaria arĩa matũtigĩte mũthenya wa ũmũthĩ na tuge marohurũka thayũ. Nĩ igongona rĩgũtongoragio nĩ Archbishop wa Diocese ya Nyeri Anthony Mũhĩria na mũthikabu wa Diocese ya Kitui Joseph Mwongera, arĩa morĩtie bamĩrĩ ici kwĩyũmĩrĩria na gwĩtĩkĩra muge wa Ngai ndũrĩ mũgarũri. Atongoria arĩa megwĩkinyĩtie makĩendithĩria atumia arĩa marĩ thibitarĩ kũhona kwa naihenya, gũkũ andũ a itũra makĩũrio gũthiĩ na mbere kũnyitĩrĩra bamĩrĩ icio na mathiko mathira. Nyũmĩrĩria arĩa marĩ o thibitarĩ, our sisters and our mothers in the hospital. Tumere Ngai ena hinya na nĩ egũthiĩ na mbere na kũmonekanĩra na kũmomĩrĩria and they will come out as victors. Ngĩribotera Inooro TV kuma kĩharo-inĩ kĩa mũthingi gĩa Gaitega Kiharu kaunti ya Murang'a, rĩtwa rĩakwa nĩ Victor Kĩnuthia.